hithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ, no nĩ wega tũmũimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ endwa tũnganĩte haha, muge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai. Tũikare thĩ tũturie maru tuge ũũ. Twĩ hamwe. Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa tutagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũigĩre tha ithuĩ ehia anyamarĩku. Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werĩire andũ na roho wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ta ũrĩa wendete we. Mwathani tumũra iromo citũ. Ngai hiũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru. Thaburi ya mũthenya wa ũmũthĩ tũrũgamĩte ũguo nĩ thaburi 100. Ugĩrĩriai Jehova na gĩkeno kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ, tungatĩrai Jehova o mũkenete, ũkai mbere yake na ndũhiũ. Menyei atĩ we Jehova nĩwe Ngai, nĩwe watũmbire, ithuĩ tũrĩ ake, tũrĩ andũ ake, nĩ ithuĩ ng'ondu cia rũũru rwake. Tonyerei hingo ciake mwĩna ngatho, mũingĩre nja-inĩ ciake na rwĩmbo rwa kũmũgoca. Mũgatheni mũrathime rĩĩtwa rĩake, amu Jehova nĩ mwega, ũtugi wake nĩ wa tene na tene, kwĩhokeka gwake onakuo gũkinyagĩra njiaro ciothe. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tũgũikara thĩ tũthomerwo ithoma rĩa mbere. Ĩtatũ na igĩrĩ na tũkwambĩrĩria mũraini-inĩ ũcio wa 15 tũkinyie
mũhari wa 22. No rĩrĩ, Jesũlin nĩ kũnora Jesũlin nĩ kũnora anorire agĩikia hati. Wee nĩ kũnora ũnorete ũgatunguha ũkahũna mũno. Hĩndĩ ĩyo agĩgĩtigana na Ngai ũrĩa wamũmbire, agĩkĩnyarara rwaro rwa ihiga rũrĩa rwamũhonokirie. Magĩkĩiguithia Jehova ũiru nĩ ũndũ wa ngai ciao cia kũngĩ, ona makĩmũthirĩkia na maũndũ mao ma tũhũ nĩguo arakare. Ningĩ makĩrutĩra ndaimono o icio itarĩ Ngai magongona, magĩgĩthĩnjĩra ngai iria matamenyete ũhoro wacio, o ngai cia mũkano iria cionekire thutha-inĩ, iria itetigĩrĩtwo nĩ maithe manyu. Ũgĩkĩaga kũrũmbũiya rwaro rwa ihiga rũrĩa rwagũciarire, onake Mũrungu ũrĩa wagũciarire ũgĩkĩriganĩrwo nĩwe. Nake Jehova akĩona ũndũ ũcio akĩmũthũra, nĩ ũndũ wa ũrĩa ariũ ake na airĩtu ake mamũthirĩkirie magĩtũma arakare. Nake agĩkiuga atĩrĩ, niĩ na niĩ nĩngũmahitha ũthiũ wakwa, ndĩkĩone ũrĩa ũhoro wao wa kũrigĩrĩria ũgaikara, nĩgũkorwo matũire marĩ rũciaro rũremu mũno, ona ciana itarĩ gwĩtĩkia ingĩtĩkia. Manjiguithĩtie ũiru nĩ ũndũ wa Ngai hatarĩ, magathirĩkia na maũndũ mao ma tũhũ marĩa mekaga ma gũtũma ndakare. Niĩ na niĩ ngamaiguithia ũiru nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ hatarĩ, ndĩmathirĩkie na ũndũ wa rũrĩrĩ rũkĩĩgu, ndũme marakare. Marakara makwa makanĩte o ta mwaki ũrĩa wakanĩte ũgakinya o kwa ngoma kũu kũriku mũno, ũgagĩcina thĩ ona irio iria ciumaga kuo, ũgacinina biũ. Onacio itina-inĩ cia irĩma magakũmundia mwaki. Njokere hau, onacio itina-inĩ cia irima magakũmundia mwaki. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Nĩ ngatho nyina wa nduta nĩ ũndũ wa gũtũthomera ithoma rĩu wega ũguo. Nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia atĩ nĩ tũĩ kuma rĩrĩa tũingĩrire gũkũ, wĩra witũ nĩ gwĩthaithanĩrĩra kũrĩ Ngai, kũhoera bũrũri witũ, kwĩhoera na bamĩrĩ citũ. Na nĩkĩo nĩ ndĩrenda tũrũgame na igũrũ tũine rwĩmbo namba 42 rũrĩa rugaga Mwathani we tũhonokanagia, tũgĩthaithanĩrĩra tũgĩtayarishaga kũigua ithoma rĩa kerĩ. Sorere,
mĩthiĩre itũ ĩkũgocithagie, mwaki waku tũrehere, tũtungatate twĩna ũcama, mwaki waku tũrehere, ehia metĩkĩre ũmahonokie, mwaki waku tũrehere, wĩtĩkĩre tũtuĩke igongona, tũnyie magũrũ-inĩ maku, Mwathani twakũhoya ũtũigue, mwaki waku tũrehere. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Akolosai 1 kwanjĩrĩria 15 kinya 20. Akolosai 1 kwanjĩrĩria 15 kinya 20 nĩtũgũthoma. Nake nĩwe mũhianĩre wa ũrĩa Ngai ahana, o we ũtonekaga, na nĩwe wambĩrĩire kũrigithathwo indo ciothe itanombwo, tondũ rĩrĩ indo ciothe ikĩũmbwo nĩciombirwo na ũndũ wake, iria irĩ igũrũ onacio iria ithĩ, iria cionekaga ona iria itonekaga, ona ciatuĩka atĩ nĩ cia ũnene kana ewathani kana mothamaki ona kana mahinya, ciothe-rĩ kũmbwo ciombirwo nĩ ũndũ wake nĩguo ituĩke ciake. Nake we nĩwe ũtũire oho mbere indo ciothe itanagĩa, nacio ciothe itũũraga inyitanĩtio nĩwe. Ningĩ nĩwe mũtwe wa mwĩrĩ arĩguo kanitha, nake nĩwe wa kĩambĩrĩria, na nĩwe irigitharia rĩa andũ arĩa manakua, nĩgetha maũndũ-inĩ mothe atuĩke nowe wa mbere. Ningĩ nĩgũkorwo ũiyũro wothe wa Ngai nĩwetĩkĩrire gũtũũra thĩinĩ wake, nĩguo atĩ ũndũ wake maũndũ-inĩ mothe macoke kũiguithanio na Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa arehire thayũ na ũndũ wa thakame ĩrĩa yaitirwo mũtharaba-inĩ wake, no mothe-rĩ maiguithanio na Ngai na ũndũ wake, ona mangĩtuĩka nĩ magũkũ thĩ ona kana igũrũ. Icio nĩcio ciugo cia Ngai. Thengio mũno Mama Caleb, no atũtwara wega. Akristiano he wĩira tũrutaga o twacemania, tũtikae kũhũthĩra gaciugo ici tarĩ o ũndũ wa kĩndũire. Tũrũgame na igũrũ, tũrore mũtharaba wa Kristo, tumbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie ta Kristo. Wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩ tũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokio tũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ.
Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa kerĩ mbere ya thaumu. Mwathani Ngai, we wonaga atĩ tũtiĩhokaga ũndũ ona ũrĩkũ twĩkaga ithuĩ ene. Ĩtĩkĩra gũtũma atĩ tũgitagĩrwo nĩ hinya waku haro-inĩ ciothe nĩ ũndũ wa tha ciaku, nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Tũgũthiĩ na mbere na mahoya, na nĩ tũkũhoya Ngai atũhe thayũ. Kei tũhoe Ngai atũhe thayũ ngoro-inĩ citũ, mĩciĩ-inĩ itũ, bũrũri-inĩ witũ, kũrĩa tũtindaga. Twĩ hamwe, Ngai, we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane. Nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie, o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe. Tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũhoya Ngai atũhe wega wake. Tũtiga nĩ wega wa Ngai tũtingĩkahonoka, tũtirĩ wega wa kũigana. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Kahinda gaka nĩngũ invite kwaya itũ mũke mũrũgame mũtũrathime na rwĩmbo rũrĩa mũharĩrĩtie. Kikuyu kwaya.
tuga kaingĩ kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga nyende gũkana kinya kũrĩa igũrũ nĩ atĩ twĩragwo gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũgakoragwo kuo tiga no kĩ kũgoca na rwĩmbo na gwĩtungumania mbere ya Ngai githĩ tiguo tũtikĩhũrĩre andũ acio rũhĩ rĩngĩ tondũ nĩ matũinĩra wega mũno. Thank you so much kwaya itũ Ngai witũ athi na mbere mĩgambo ũyũ ndĩkanatuĩke ya kũũra ituĩke ya kumgocithagia hĩndĩ ciothe. Walimu wetu wa kwaya asanteni, ni kazi mnayoifanya, mbarikiwe. Rĩu ihinda rĩrĩ ithuothe wa kwaya no tarĩ wĩ mũgambo wa besta wakwa no tarĩ tũrũgame na igũrũ. Praise and worship ũkai mũtũtware mbere ya Ngai. Praise and worship mũke mũtware mbere ya Ngai. Mwathani agocwo tũhũre rũhĩ tũinĩre Ngai. Ndambararia moko makwa ndagoca rĩĩtwa rĩaku were ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo cigwe ega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku. Nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega, nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa wetereire. Rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega. Otiero nĩ Iburahĩmu thurĩra kũrĩa kwenda agĩthurĩra cianda-inĩ kũranaga gwĩ kwega. Iburahĩmu akĩambata gatũũra kĩrĩ kĩmũrathima nĩ tondũ we ũrĩ mwega. Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũrĩa ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa wetereire. Rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega. Hana rĩrĩa hoyagĩra kĩgongona-inĩ kĩa ma hena ruo rũingĩ ngoro na maithori ma mwĩrĩ ngĩmwehereria kĩnyũrũri kĩa mũiruwe Penino kĩmũhe mwana nĩ tondũ we ũrĩ mwega. Nĩwagĩrĩire gwĩtigĩrwo nĩwagĩrĩire kwĩnyihĩrio ona ningĩ kũinamĩrĩrwo tondũ we wĩ Jehova ndũire. Nĩkiraga Ngai ta maithori ndarora honokio wa Ngai ajarĩire methe mwena thũ na nũndĩ ũyũ atũragia muoyo. Guoko kwa Jehova tikuo njũĩ atĩ kwaremwo kũhonokia moko make matirĩ njika atĩ no makĩage kũnjigua. Nĩngiraga Ngai ta maithori ndarora honokio wa Ngai ajarĩire methe mwena thũ na nũndĩ ũyũ atũragia muoyo. Mũthenya ũrĩa mũnene nĩriragĩria wĩ hakuhĩ gũkinya Jesũ acoke kũria nĩwĩharĩirie ngoro-inĩ yaku gũcoka kwa Mwathani mũregi ũyũ. Ndatũire ndĩmwĩraga mwĩrire yo thamaki wa igũrũ nĩũkuhĩrĩirie tondũ ũremi wanyu ndimũĩ mĩrango ya igũrũ nĩmĩhinge. Ngai wa mana wa wendo nĩwagĩrĩire kũgocwo. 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 Ngai wa mana wa ũtugi nĩwagĩrĩire kũgocwo. Ngai wa mana wa wendo nĩwagĩrĩire kũgocwo. Ngai wa thana wa wendo nĩwagĩrĩire kũgocwo. Ngai wa mana wa wendo nĩwagĩrĩire kũgocwo. Cera cera Ngai cero tũ
Cera cera Ngai cero tũrathime. Cera cera Ngai cero tũrathime. Cera cera Ngai cero tũrathime. Cero tuohere mehia cero tũrathime. Cera cera Ngai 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 cero tũrathime. Cera kũrĩ ngoro ici cera ũcirathime. Cera cera Ngai cero tũrathime. Rekei tuoe kanya gaka twĩre Ngai witũ atũcerere rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩguo etĩkĩre gũtũrathima. Tũngĩaga kũmwĩta maũndũ-inĩ maitũ, tũngĩaga kũmwĩta ngoro-inĩ citũ, maũndũ-inĩ na mĩbango-inĩ itũ, no tũkorwo tũgĩtongoria. Rekei twĩte Ngai oke etĩkĩre gũtũtongoria maũndũ-inĩ maitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩguo etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. We wama, we wama, Ngai we wama, we wama, we wama, Ngai we
reke itumbure na tunua twitu twire Ngai uria tumwendete rucini ruru rwa umuthi nitumbure na tunua twitu twire Ngai ni tumwendete ti tondu wa maria twikire no tondu we ni Ngai. Our God and our Father turoiga ni tukwendete rucini ruru rwa umuthi na nikio tukire nyumba-ini no etanitio na ritwa riaku Jehova Ngai kumbura na tunua twitu Jehova ati ni tukwendete Mwathani. Jehova ni tukwendete na ngoro citu ciothe Mwathani na nikio turoimbura tukoiga ati Ngai witu ni tukwendete tutire na Ngai ungi tiga we ni twi Ngai ni nyingi iria irongoragio no ithuĩ niwe twĩthurĩire rũcinĩ rwa umuthi na tukoiga we nowe wiki Ngai witu we nowe wiki Baba witu we nowe wiki tukwĩhoka na tũgũtũũrĩra. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa mũthenya wa umuthi nĩ ũtũheire kĩheo kĩa muoyo ũgima wa mwĩrĩ Ngai. Thengio nĩ tondũ wa gũtũhotithia kuona ona ndagĩka ĩno Mwathani. Nĩ tũĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ Ngai mangĩendire gũkorwo me hamwe na ithuĩ no matirĩ ho no Jehova nĩ ũtũhotithĩtie twaikwĩra wamũkĩre ngumo na ũgoci tondũ ciothe nĩ ciaku. Thengio Ngai witũ nĩ ũrĩa ũkoretwo wĩ mwega Ngai. You have been so good Jehovah God. Nĩ ũkoretwo wĩ mwega Jehova ũgatũhe thayũ ũgatuonekanĩra ũgatũtemera njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra. Oi Ngai witũ twakwĩra nĩ wega Mwathani tũgakĩhera nĩ tondũ ona ũtwĩkĩte ũguo Ngai nĩ tũkoretwo tũkĩriganĩrwo marĩa ũtwĩkĩire Mwathani no toguo tũrahunjĩrio ũhoro wa kweherera roho wa Jeshuruni Ngai wa kũriganĩrwo kũrĩa ũtũrutĩte Mwathani kũrĩa ũngĩona tũkĩte tũriganĩirwo nĩ ũrĩa ũtwĩkĩire rũcinĩ rwa umuthi nĩ tũrenda kũhera Mwathani kũrĩa tũkĩte tũkariganĩrwo na tũkauma nja ya wega waku twagũthaitha ũrotĩkĩra gũtũrekera Mwathani na makĩria gũtũhe hinya waku nĩguo tũhote gũtwarana nawe Ngai tũkahera mehia marĩa twĩtanĩtio nao family citũ ciana citũ Ngai andũ aitũ Mwathani twagũthaitha ũrotwĩka wa gũtũrekera ithuothe Mwathani nĩguo Ngai witũ tũhote gũtwarana nawe. Mĩĩrĩ itũ ũtwĩraga nĩyo hekarũ ya Roho Mũtheru Mwathani kũngĩkinya tũkwĩhĩirie atĩ nginya Roho Mũtheru ndangĩona ha gũikara thĩinĩ wa ngoro citũ ĩtĩkĩra gũtũrekera tu Ngai na gũtũthambia na gũtũtua igongona rĩ muoyo rĩngĩtĩkĩrĩka mbere ya maitho-inĩ maku tũgakĩcokia ngatho nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ watũigua na nĩ watũrekera nĩ tondũ ugaga ndũregaga mwĩhia ũgũka kũrĩ we. Thengio nĩ gũtũiguĩra tha na gũtũrekera Mwathani. Jehova tũgacokia ngatho ona nĩ tondũ wa bũrũri witũ Mwathani. Jehova nĩ tũĩ Ngai witũ bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku ona ithuĩ twĩ moko-inĩ maku Jehova. How we pray atĩ ũikũrũkie ũthamaki waku. Let your kingdom come Mwathani thĩinĩ wa bũrũri witũ and let your perfect will be done. Kuma Mwathani kũrĩ president na thirikari yothe Mwathani twahoya wendi waku wĩkĩke thĩinĩ wa maũndũ mothe. Rĩmwe nĩ tũng'ang'anaga tũkĩenda maũndũ marĩa tũrenda ngoro citũ ciĩkĩke Ngai witũ no ithuĩ tũkũhoya tu wendi waku wĩkĩke nĩ tondũ rĩrĩa wendi waku wĩkĩka maũndũ-inĩ maitũ ngoro citũ nĩ kũgĩa na kũiganĩra. Kĩreke wendi waku wĩkĩke Mwathani. Mũtongoria wothe aimaga na igũrũ we nĩwe tũkũhoya Mwathani. Tũtikwenda gwĩtongoria na gĩthũri Jehova tũkwenda gũkũhoya we ũtũraga matu-inĩ atĩ Ngai witũ nĩwe gũikũrũkia mũthamaki Ngai nĩwe ũkũheana mũthamaki Jehova. Ithuĩ no gũtũtongoria ũgatũtongoria Ngai na nĩguo tũthure ũrĩa ũkwenda Mwathani. Jehova Ngai gĩtĩkĩre gũthamaka ũthamaki waku ũke ũkorwo hamwe na ithuĩ nĩguo maũndũ mothe matuĩke ma kũgacĩra. Thengio na nĩ tondũ wa kanitha waku Mwathani. Jehova kanitha ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrũgama na Jesu Kristo nĩ twĩkorete Ngai tũkĩrũgamia ithuĩ ene na tũkarũgamia maũndũ matarĩ na kĩene. Twagũthaitha ũtũteithie Jehova tũcoke magomano-inĩ ta kanitha waku na nĩguo rĩrĩa twarũgama Ngai twaumbũra tũrĩ ahonoku andũ nĩ magetĩkia atĩ nĩ andũ aya nĩ ahonoku
Mwathani tuteithie gucoka njira-ini ciaku, tuteithie Mwathani kurugama ta kanitha uria wakuiriire Mwathani, na niguo Jehova riria tukwaria we ukonekaga ithuĩ tukagwo ho Baba. Jehova ni tukire nyumba-ini yaku o umwe witu Mwathani, turi na mabataro matiganite Jehova, ndaguthaitha witikire gucamania na mabataro ma o umwe witu Ngai witu. Mundu ungikorwo akiigua kurwo ni hinya Mwathani uromwiruhiria hinya, mundu ungikorwo akiigua ategukinya muico, wewe Ngai uria utemaga njira urokimutemera njira Mwathani, na mundu uria utaramenya anja ni iriku Ngai urorehe anja yaku. Mundu uria urarigwo teithio kuma naku urotuma uteithio waku wa matu-ini, tondu Ngai witu wi mwihokeku, na we koguo Ngai witu ngumo na ugoci nowe iricokerera. Tukihariria ona kuigua kiugo giaku, twahoya Ngai witu witikirie Mwathani Ngai witu roho moru uria ogiragia tuigue kiugo giaku utuike wa kuhotwo niwe Mwathani. Twakihariria ngoro citu tuigue kumana kuri we Ngai, na twaiga ithuĩ Mwathani turikaga ta uria kiugo giaku kioiga, turituikaga andu aria mathikagiria kiugo giaku na mageka ta uria kiugo kiu kiauga. Thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo twagitiganiria moko-ini maku hamwe na family citu na indo itu na maundu maitu mothe Ngai, twaiga moko-ini maku mahiuritwo ni tha. Witikire gutwana na ithuĩ na gututongoria, nguna cio ngumo na ugoci nowe iricokerera. Thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twitikia. Turikie session iyo ya mahoya, tunyitanire na ihoya ria Mutheru Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe, we utumite ni undu wa gutuhe wega waku, tuguthaithe na ngoro imwe hindi ino, na ningi ni weraniire ati hindi ria andu eri kana atatu magomanite hamwe ni undu wa ritwa riaku, ni ukamahe maundu maria makahoya. Tuhingirie riu Mwathani, na utuhe ithuĩ ndungata ciaku maundu maria tukwenda na maria tukuhoya, o ta uria mangitwagirira, na utume tumenye uhoro waku wa ma matuko maya turi guku thi, na tukona muoyo utagathira matuko maria ma tene na tene. Amen. Tugucokeria Ngai ngatho ni undu wa hau atukinyia, na riu kahinda gaka ni tuhetwo mweke o mundu wothe turute igongona riria twitaga ria gicunji gia 10, kurehe gicunji gia 10 nyumba-ini ya Ngai. Turehe maruta, itagwata offertory, kwiheana kindu ringi urenda kwira Ngai ni ngatho. O niguo mweke uria tuheagwo. Ningi mu request hindi no turarugama kuina rwimbo ruru rwa kumtegemea Mwokozi, tutige gweterera. Wona wa ogoni uroka ri urehe utulie maru haria mbere, withaithanire niguo igongona riaku riamukirwo. Ngai agukumire memenyi, Ngai akurehere mbura ya kirathimo. Kumtegemea Mwokozi. Ngai akuririe mbura ya kirathimo, Ngai agukumire memenyi, akurathimire ciana na muciĩ kahinda gaka tuhetwo. Kumtegemea Mwokozi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru sana kwa sababu kama vile tulivyoimba Bwana, kukutegemea ni tamu kwetu, kwa sababu bila wewe kuwa tegemeo letu hatuwezi lolote Bwana. Tunakushukuru kwa sababu ya watumishi wako hawa ambao wamepiga magoti kwa madhabahu yako Baba Mfalme, kwa sababu walikutegemea na wanaendelea kukutegemea, ukawawezesha kupata mazao ya ile kazi wanayofanya Bwana, na kwa kutii neno lako wameleta fungo la 10 kwa madhabahu yako. Baba, tunaomba uipokee, uibariki, unapoendelea kubariki kazi itakayoenda kufanya, na vile vile Yesu Kristo tunakuomba ubariki kila mmoja wao katika jina la Yesu Kristo. Ubariki kazi wanayofanya Bwana, ile inayokuheshimisha, na vile vile Yesu Kristo wanapokuita uitike, uonekane Bwana maishani mwao. Wakikuomba wafungulie milango, wapanulie milango Bwana, ili wanapoendelea kupata Baba Mfalme, wataendelea, mioyo yao itaendelea kukushukuru, na vile vile wataendelea kuja hapa kwa madhabahu yako kukuambia ni asante wanapokuletea kilicho chako Bwana. Tuwabarikisha mbele zako usiku na mchana. Tuwabarikisha wakiwa wamelala na wakiwa kazini Bwana. Tuwabarikisha wakiwa kanisani na wakiwa nyumbani kwao, kwa sababu tumeomba katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki zaidi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhani ya goshuo pia ya juu. Bwana asifiwe sana. Tunafurahi kuwaona na kuja kwenu, ni furaha kwetu, kwa sababu hatuwezi tukawa na ibada tukiwa na Lady Leader Olive na Lady Leader Rosemary. Tuwapigie makofi tunapo appreciate, asante sana. Ama tukiwa na archdeacon wetu nami na evangelist captain, hatuwezi, lakini mukija basi tunajua tuko na ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila nyinyi tutakuwa na fellowship, hatutakuwa na ibada, lakini mkiwa tuko na ibada. Kwa hivyo wewe ni mtu wa maana sana na tunashukuru. Na leta kwa niaba ya archdeacon wetu Venerable Canon Catherine, na namletea salamu zake kabla sijawaambia ako wapi. Je, mumezipokea? Inua mkono upokee salamu kutoka kwa archdeacon wako na archdeacon wangu. Asante sana. Basi hayuko pamoja nasi siku ya leo, ameenda kanisa ya Anglican ya Mwimuto kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya sister yake in law, mke sio bibi, mke wa ndugu yake, ambaye waliombea sana kwa sababu alikuwa na kansa. Wakaomba akiwa nyumbani, wakaomba akiwa Coptic, wakaomba akiwa India, akarudi na amekaa na test zimefanyika na ameonekana ako cancer free. Situmpigie Yesu makofi. Kwa hivyo vile President Watchman atuimbisha, Mungu akisema anatenda. Mwambie mwenzako hata we Mungu atakutendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Akisema anatenda. Kwa hivyo kanoni wetu ako huko pamoja na familia yote, the larger family, kumwambia kurudi kwa madhabahu. Hata wengine wakisahau vile tunaimbishwa na tunaimba, sisi tunarudi kumwambia Mungu nini? Ni asante. Kuna mgeni yoyote ambaye amekuja kuabudu nasi kwa mara ya kwanza? Kwa hivyo sisi sote ni wenyeji. Good. Kuna mmoja, basi tusalimie, tuambie jina lako tu, usitoe ushuda tunajua umeokoka. Tuambie jina na mahali umetoka. Let us appreciate him. Hiyo ni mtu mkubwa sana.
Asante sana. Basi tumpigie makofi. Sasa hata wewe ukitaka kuhama tu unaweza kuhama. Kwa sababu kwako sio mbali, lakini sitaki kuvunja kanisa kwa sababu pia Achidiko ameenda huko, ni mtoto yake amemulea kiroho na vile vile alituhudumia hapa. Unajua sasa Nyoike ndiye amekuwa Achidiko ni Wangongo. Kevin Nyoike ndiye Achidiko ni Wangongo. Ni Achidiko ni leo. Ni Mungu akikuinua unainuka. Haleluya. Amen. So kwa hivyo pia bado Canon kuna furaha kwa sababu ameachia Achidikonari mtoto mwenye amelea kabisa, amemulea na sasa ni furaha yake. Kulea mtoto uona amefika mahali inakuwa ni furaha. Kwa hivyo sitaki kusema mtoke huko Church Warden, lakini tu ukitaka kuhamia hapa sisi tuko na form. Si ni kweli? Na mtu anaweza kuwa kwa kanisa mbili. Kuna iwe na ile ya nyumbani na ile hii yenye anaenda. Kwa hivyo you are most welcome. Na wakati ukirudi huko Sunday upeleke salamu zetu. Sisi tumutume na salamu. Hata kwa Achidikoni wao ambaye tunayempenda sana. Asante sana. Thank you so much. Tunashukuru sana na Mungu atubariki pamoja. Over to you. Nyadaingira githweri. Mwathani agocwo. Thengiũ mũno Reverend Gabo. Na rĩu nĩgetha tũigue kiugo kĩa Mwathani kĩrĩa tũkũreherwo nĩ our very own Reverend Gabo, tũharĩrie ngoro citũ ũrĩa tũhoire Ngai atwarĩrie. Tukiuma gũkũ tũkorwo twĩkĩte atĩa? Tũcemanĩtie na Mwathani. Githĩ tiguo? Tũrũgame na igũrũ tuine rwĩmbo rwa 191 Mũhonokia arogocwo. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru na tunalisifu jina lako. Tunasema ni asante kwa sababu huchoki kutuelekeza. Huchoki Baba Mfalme kutuambia haya hayafai, haya ndiyo yanafaa. Vile vile Yesu Kristo mwezi huu umeamua kutuambia ya kwamba tunastahili kujiepusha na spirit ya Jeshurun. Baba Mfalme, kuja pia utunenee siku ya leo. Mioyo yetu iwazi mbele zako ili ukaweze Bwana kutunenea zaidi. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Ketini tafadhali. Nashukuru sana kwa sababu Achidikoni wetu the Venerable Canon Catherine anatupea nafasi sisi sote kuendelea kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu vile tu Mungu ametuita. Na tunaendelea kuzungumzia kujiepusha na spirit ya Jeshurun.
Na tunaposoma kumbukumbu la Torati ama kumbukumbu la sheria, na kama vile title yenyewe inavyosema, ni mambo ambayo watoto wa Israeli walikuwa wameambiwa na saa hii sasa walikuwa wanakumbushwa. Na Musa alikuwa haya akilenga yale yatakuja kutendeka. Manake wakati huu walikuwa hawajafika mahali walikuwa wanaelekea, walikuwa bado njiani. Kwa hivyo alikuwa anawaambia mjue, na kiongozwa na Roho wa Mungu, mambo yasije kuambia haya hayakuwa kuwafanya wawe na uoga, bali kuwasaidia wao wenyewe wakaweze kujirudia na kuchunga sana yasije yakatendeke maishani mwao. Tujiepushe na spirit ya Jeshurun. Na tunaporudi nyuma kidogo ili tukaweze kushika mahali hapa, watoto wa Israeli mahali wako, vitabu vya Musa 5 zinaongelelea kuhusu wakati ule nchi iliumbwa na vile watoto wa Israeli walichaguliwa. Inaongelelea kuhusu mambo ya Abraham, Isaac and Jacob, the patriarchs, vile walitoka Egypt wakiongozwa na Mwenyezi Mungu, na vile walishinda jangwani wakazunguka, na vile kwa Mount Sinai walipewa amri, na akamalizia akiongelelea basi kifo. Lakini sio yeye aliongelea kifo chake Musa, bali pengine ni Joshua, alafu akaiweka hapo ndio story iishe. Na from there kuna vitabu zenye zinaongelea kuhusu historia ya watoto wa Israeli, na vitabu hivyo ukaanzia kwa Joshua, na unaposoma mambo yale ya Nyakati, Waamuzi, Wafalme, yote yanaongelea kuhusu historia ya watoto wa Israeli. Na vitabu hivyo zinaongelea kuhusu vile walivuka mto Jordan wakaingia Canaan, wakaweza kupigana kwa sababu kulikuwa na watu walikuwa naishi huko, wakachukua nchi kulingana na vile walikuwa wamegawiwa, kwa sababu kila familia 12 ilikuwa imegawiwa mahali pao, na wakaketi, na vile vile wakawa established, mambo yakawa mazuri, wakakula chakula, wakajenga manyumba, na wakakuwa, na wakasahau Mwenyezi Mungu, wakataka kuwa kama hao wageni walikuwa wanazunguka, wakasahau. Na alafu basi naye Mungu kwa sababu alikuwa amewaonya hapa na pengine, wakaanguka, na akawaambia nyinyi mtaenda ugenini. Wakaenda ugenini Babylon, Assyrian. Hii ndiyo yalitendeka, lakini Musa alikuwa amewaambia kabla haya hayajatendeka. Na ndio maana akawaambia mstari wa 15 kumbukumbu la Torati, watu wa Israeli walinona na kupiga mateke, walinenepa, wakawa na kitambi na kunawiri, kisha wakamwacha Mungu aliyewaumba, wakamdharau mwamba wa wokovu wao. Na tukumbuke, na naendelea kurudia hayo, Musa alikuwa anawaonya haya yalikuwa hajatendeka, lakini yakaja yakatendeka. Manake wameenda vile nimewaelezea, wameketi kila watu, kila familia mahali pao, wamelima. Na Mungu alikuwa amewaambia mkiingia mkumbuke mtakula matunda na hamujapanda chakula, hamujapanda, hamutakuwa, mtapata nchi, na ni mimi mwenyewe nitakuwa nimewapigania, msije mkasahau. Wakasahau pia yale Musa alikuwa ameelezea. Nataka niwasukume kidogo tusome mstari wa 45 na 6 na 7 kumbukumbu la Torati 32, mahali tupo mstari wa 45, 46 na 47. Mose alipomaliza kuambia watu wa Israeli maneno haya yote, aliwaambia
yawekeni mioyoni mwenu maneno yote ambayo nimewapeni leo. Lazima muamuru watoto wenu ili wafuate kwa uaminifu maneno yote ya sheria hii. Maana sheria hii si maneno matupu tu, bali ni uhai wenu. Kwa sheria hii mtaishi maisha marefu katika nchi mnayokwenda kumiliki ng'ambo ya mto Jordan. Alikuwa anawaelezea, lakini anawaambia mkumbuke basi watoto wenu, muambie ya kwamba huenda ikawa watasahau, wasije wakafanya nini? Wakasahau. Joshua naye ambaye alichukua uongozi kutoka kwa Musa, unaposoma sura ya 23 na 24, alikuwa anawaambia ni lazima tujirudie, mkure kiapo tena. Unaposoma mstari wa 14 sura ya 23, sasa wakati wangu wa kufariki dunia kama ilivyo kawaida ya ulimwengu wote umekaribia. Lakini nyinyi nyote mnajua wazi mioyoni na roho mwenu kwamba katika mambo yote mema ambayo Mwenyezi Mungu wenu aliyoahidi, hakuna hata moja ambalo halikutimilika. Yote yametimia kama vile alivyoahidi. Bwana asifiwe sana. Na akaendelea kuwaelezea, akawaelekeza, akawaambia, kwa sababu ya hayo basi chagueni, mko karibu kuvuka mto Jordan. Ni Mungu yupi mtafuata? Ni miungu ama ni Mungu wenu, muumba wa nchi na mbingu? Lakini akaendelea kuambia, mimi kama mahali simu ya kama inatoka, mimi na familia yangu tutafanya nini? Tutamtumikia Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si wewe tu ujiambie mimi na boma yangu tutamtumikia Mwenyezi Mungu. Jiambie tu mimi na boma yangu tutamtumikia nani? Mwenyezi Mungu. Akawaambia nao akasema ni lazima hata sisi tumtumikie Mwenyezi Mungu. Huyo ni Joshua. Nataka tuvuke tena, ndio tuone vile iko. Unapofika kwa kitabu kinachofuata Joshua, Waamuzi, Judges, sura ya 2 mstari wa 6, nataka tupate historia, tuone vile Joshua, vile Musa alikuwa anawaambia tujiepushe na spirit ya Jeshurun. Tuone sura ya 2 mstari wa 6. Baada ya Joshua kuaga Waisraeli, kila mmoja alikwenda kwenye eneo lake aliloagiwa ili kumiliki nchi. Waisraeli walimtumikia Mwenyezi Mungu siku zote za maisha ya Joshua, na baada ya kifo chake, muda wote walioishi wale wazee waliosalia, ambao waliyaona matendo makuu ambayo Mwenyezi Mungu aliwatendea Waisraeli. Tuendelee mstari wa 10. Kisha watu wote wa kizazi chake walifariki. Kikafuata kizazi kingine ambacho hakikumjua Mwenyezi Mungu wala matendo aliyowatendea watu wa Israeli. Basi Waisraeli walitenda uovu mbele ya Mwenyezi Mungu na kuabudu mabaali. Walimwacha Mwenyezi Mungu, Mungu wa wazee wao, ambaye aliwatoa katika nchi ya Misri, wakaifuata miungu mingine, miungu iliyobudiwa na watu walioishi kando yao. Anaendelea kuelezea vile walimtupa Mwenyezi Mungu. Wenzangu, tunaona ya kwamba vile Musa aliwaelezea akiwaonya, na akimalizia sura ya 32
mistari ya 45 na 46 na 7 akiwaambia muhakikishe mwambie watoto wenu, na ni hakika waliwaambia, kwa sababu hata Joshua alikuwa anawakumbusha. Biblia inatuelezea kwamba kizazi kiliisha ikawa namna gani, wale wako hawakushughulika na kufanya nini? Kumcha Mungu. Basi yenye waliambiwa yakawafikia. Halo, usisahau yale Mungu alikutendea. Mwambie mwenzako usisahau yale Mungu alikutendea. Usisahau yale Mungu alikutendea. Nataka kuongea tu mambo mawili tu, matatu. Jambo la kwanza ni hilo nimetaja, usisahau Mungu wako na yale yote amekutendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishaonywa chunga sana. Manake unaambiwa ni kama kuambia mtoto usichezee hapo kuna siafu. Alafu tu mtoto ako hapa anacheza, alafu atakuja akilia. Wakati mwingine unamwacha, si nilikwambia ndio zimuume kwanza. Zikishamuuma baadaye ndio unamshughulikia. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa umemwambia. Na ndivyo Mungu akakubali watoto wa Israeli waende ugenini na Babylon na Syrian, kuwachukua wakapigwa. Unapoendelea kusoma kwa Waamuzi, vile walikuwa naenda vitani wanapigwa kwa sababu hawakuwa wanamcha Mwenyezi Mungu. Usisahau yale Mungu amekwambia, na usisahau yale Mungu wako na yale yote amekutendea. Jambo la pili, usijivune ya kwamba mahali umefika ni Mwenyezi Mungu. Mwambie mwenzako usijione ya kwamba mahali umefika ni wewe peke yako. Mwambie usijione kama ni wewe umejifikisha mahali hapo. Mwadhani ya gosho, sio wewe bali ni nani? Ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu kiburi taingia umsahau Mwenyezi Mungu. Usidhubutu. Ndio ilitendeka kwa watoto wa Israeli. Tujiepushe, tusije tukasahau Mwenyezi Mungu ambaye alituumba na yale yote ametutendea. Tusijivune tukifikiria ni sisi tumejifikisha mahali hapa tumefika. Jambo la tatu, tujiepushe na mambo ya corruption na tabia mbaya zinginezo. Kwa nini? Unaposoma Mika sura ya 6 mstari wa 8, Mungu anasema nimewaonyesha yale nataka. Akaongelelea kuhusu justice, kunyenyekea na kupenda wengine ama kujitolea, mercy. Mambo matatu: justice, mercy na humility, kunyenyekea. Kwa hivyo popote pale unapofanya kazi, huenda ikawa uko kwa kazi ama nyumbani kwako, kuwe na ile kipendeleo pengine kwa watoto. Mungu atusaidie sana. Kwa sababu wakati mwingine kuna watoto huenda ikawa tunapendelea kwa sababu ya hii ama ya hii. Ukimwambia aombe anaomba. Kuna mwingine unaweza kuambia aombe ama aende kanisa, anajipea shughuli na hana shughuli. Hiyo bado ni corruption. Corruption sile tu unanipea pesa yenye haifai ama sifai kupewa. Hapana, kuna njia mingi sana na tabia zisizosaidia mtu yoyote yule ambaye amesema mimi ni wa Mwenyezi Mungu. La mwisho, tujiepushe na ibada zenye sio za kiroho ama sio za kumwabudu Mwenyezi Mungu. Huenda ikawa tunaweza kuwa kwa ibada, lakini kuabudu kwetu ni ili tuonekane kanone, atuone tumekuja kwa ibada, lakini mioyo zetu haziko wapi? Hapa. Huenda ikawa niko hapa kwa sababu sitaki isikika kama kanone naseme ngabo hakuwa, lakini moyo wangu hayuko hapa. Huenda ikawa Liza kwa hapa anatuprojektia nyimbo na anatongoza kwa present worship, na pengine roho yake haiko hapa. Ako hapa kwa sababu ameambiwa afanye hiyo kazi. Ama keyboardist, ama ndisho, uwe hapa tu ndio tuone ni wewe unahusika na mitandao na timu yako na Kamau na wengine. Mungu atusaidie sana, kwa sababu huenda ikawa tunaweza kuwa tuko mahali na tunafikiria tunaabudu Mungu, lakini yale yote tunafanya hatuletei faida ya kiroho. Halo? Huenda ikawa yale yote tunafanya hatuletei faida ya kiroho.
Hebu muulize mwenzako, je, yale yote unafanya yanakuletea faida ya kiroho? Tujiulize sana. Na huenda ikawa pengine hata tuko kwa gwataniro ama group yenye hata wewe tu unaona mkikutana tu ndio kuna kuchanga, yes, lakini baada ya kuchanga ni kusengenyana. Na ni group. Si huwa inakuwa. Sasa tujiulize, inanisaidia kiroho ama tu tumekutana, tumeomba, tumeimba, tumeruka nini, lakini unapoangalia hakuna ile ya kusaidia mtu kukua kiroho. Mambo manne ndio nataka tu tuende nao. La kwanza, usisahau Mungu wako ambaye alikuumba akakupea afya. Namba 2, usisahau mahala alikutoa. Usisahau. Kila mtu akona historia. Usisahau na ufikirie kwamba wewe unajitosha. Mahali umefika ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Usije ukajigambe. Na vile vile tujiepushe na mambo ya corruption na tabia zisizofaa kwa Mkristo. Manake watoto wa Israeli walienda tu wakala wakashiba. Unapoangalia vile inawekwa, watu wa Israeli walinona na kupiga mateke. Walinenepa. Kuna kunona na kunenepa. Sijui ikiwa mimi nimenona ama nimenenepa ama nanona kimuwili. Lakini unajua hii inapita kimuwili. Manake inakuwa kama nimefika. Etiguo. Na ukijisikia sasa kama umefika, basi unafanya lolote lile unaona kama wewe linakupendeza. Hata ikiwa halipendezi Mwenyezi Mungu, ukumbuke. Jiepushe na pepo la nani? La Jeshurun. Kwa sababu neno lenyewe lilikuwa linamaanisha the upright. Ilikuwa watoto wa Israeli wawe ni wa kuelekeza wengine, lakini ikiwa ni opposite. Na wewe ujiulize, je, unaelekeza wengine ama unawapoteza? Tujiepushe na spirit ya nani? Ya Jeshurun. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tugucoka ngatho muno ni undu wa ciugo icio cia goro twaheo ni mutungatiri witu. Thengio muno Reverend Gabo. Mwathani aturi akuiyuragiriria ukona gia kurehere a Kristiano. Ihinda riri ni ihinda ria kurehe mihothi itu ya kwiyendera, na ni tukurugama na iguru tuine rwimbo number 47. Ngai haha na ni ekwenda tumenye uria Ngai arenda twike tukiruta mihothi itu. Oguo twero ni mutungatiri Ngai ndari undu atonaga, turute na kwiyendera ni undu wa wira wa Mwathani. Ngai hana ni ekwenda turugame tuine.
Ngũmũrehere imenyithia iria twĩ nacio mũthenya wa ũmũthĩ. Yuthi nĩ megũcemanagia, ĩyo nĩ hĩtũkire na nĩ njũĩ nĩ macemanirie. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũgũkorwo na praise and worship othe Archdiaconry itũ ya Limuru. Nĩ megũkorwo na fellowship kũrĩa ACK Shinyanga Parish na ekwanjĩrĩria thaa 8 na members othe nĩ mekũrio mekinyie kuo nĩgetha manyitanĩre ngwatanĩro-inĩ ĩyo. Andũ arĩa othe marenda kũigĩrĩrwo moko, tondũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ makoragwo tũrĩ o nao, rĩngĩ nĩ wahĩtũkĩirwo nĩ kũigĩrĩrwo moko hĩndĩ ĩrĩa warĩ na mĩaka 12 harĩa kaingĩ ciana igĩtwaragwo. Ihinda rĩothe rĩ nĩ ihinda rĩa Mwathani. Koguo angĩkorwo ndũigĩrĩirwo moko na no wende kũigĩrĩrwo moko nĩgetha ona ũhingũrĩrwo kũrĩa gĩathĩ kĩa Mwathani, nĩ ũkũrio ũthiĩ wone Evangelist Captain Grace Wanjũhĩ ũmũthĩ. Egũkũ kanitha-inĩ, tũima gũkũ thiĩ wethe Captain nĩgetha ũmwĩre. No ngĩremwo nĩ kũmuona ũmũthĩ rĩ, mwethe no muone. Nĩ gũgakorwo na mũthenya na mũcemanio wa PCC kĩama gĩa kanitha mweri 12 wa ũyũ tũrĩ, na gũgakorwo kũrĩ mũthenya wa kana Thursday aramithi, na ũganjĩrĩria thaa 10:30. Koguo members magakorwo kũrĩa boardroom nĩgetha tũcemanie kĩama kĩu gĩa kanitha. Ikimenyithia ya gatano nĩ atĩ Jumatano ya Mũhu Ash Wednesday nĩ igakorwo kuo mweri 18 wa February. Haha niho twanjagĩria rĩu kĩhinda kĩu gĩa kũririkana ũhoro wa Kristo na kwĩharĩria gwake, ĩrĩa rĩkagĩrĩra na actually na Easter Sunday hariũka. Koguo nĩ tũkwanjĩrĩria Ash Wednesday mweri 18, nĩ gũgakorwo na service gũkũ kanitha-inĩ na ĩkanjĩrĩria thaa 10:30. Irekĩrirwo hau nĩgetha tũkorwo twarĩkia mawĩra marĩa tũtindagĩra. Koguo thaa 10:30 tũgoka tũgĩe na service ĩyo nĩgetha ĩgagĩthiĩ wega. Mũndũ wothe waciarirwo mweri wa February, angĩkorwo ndũĩ rĩrĩa waciarirwo no wĩikie hau, tondũ rĩngĩ mamu wanyu ndakĩmenyaga wega, wĩikie hau uge wa February, na nĩ gũgakorwo tondũ nĩ tũgĩkuona ithe tigugaga nĩ waciarirwo mũthenya ũmwe. Koguo birthday yaku rĩ to kiuge gaikorwo 22nd ĩyo, na nĩ magakorwo na mũthenya wa gũcokia ngatho mweri 22 wa February nĩgetha twĩre Ngai nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa mĩoyo ĩyo. Nayo nĩ tũĩ wega nĩ tũkoragwo tũtuĩrĩirwo kĩgeri gitũ kuma kwĩ diocese kĩrĩa twĩtaga quota, na nĩ kwagĩire kĩama gĩkĩ nĩ kĩagĩire kanitha nĩ kĩagĩire na njĩra njega ya kwĩrĩa kũrehe mbeca ici. Cero ikagayanio na cero tũririkane cero 1 matuĩrĩirwo kĩgeri kĩao kĩa 700,700, cell 2 milioni 1, cell 3 500,000 na cell 4 800,000. Koguo rĩ ũrĩa tũrorio nĩ atĩrĩrĩ, tondũ Quota Sunday nĩ ya mweri 8 wa 3 rĩ, tũhoe Ngai, na twahoya Ngai rĩ tũkinyũkie ikinya rĩu rĩngĩ twanjie gwĩthagathaga mĩhuko itũ nĩgetha tũkaruta mbeca ici cikinye icio tũtuĩrĩirwo gwa cero. Na ingĩkĩrona nĩguo wega makĩria, tũtirenda inyihe guo no tũkene mũno ingĩkĩhamba igũrũ wa hau. Naguo mweri 10 mweri wa 5 nĩ gũgakorwo na mũthenya wa family ũrĩa tũkaga kanitha-inĩ gũcokia ngatho ĩrĩa twĩtaga All Saints Family Thanksgiving Sunday. Igakorwo arĩ joint service, igakorwo kuo kuma thaa 3:30. Yanagĩrĩrwo kuma tene ũũ tondũ nĩ ma ciana nyingĩ citũ itigĩthomaga kanitha ũyũ, angĩ mena mĩciĩ yao mathomaga kũndũ kũngĩ, no korwo mũthenya ũcio no tũhote othe moke tũthome gũkũ kũrĩa arĩ kuo kĩhumo kĩa family ĩno rĩ nĩ wega. Koguo mwĩthagathagage kĩfamilia mweri 10 mweri wa 5 nĩguo tũgakorwo na gũcokia ngatho. Ngĩciria ndakinyia hau ha kũmũhe notices. Itananengere Reverend Gabo agĩkĩ atĩ nĩ kũmwĩra ngũmwĩra niĩ njĩtagwo Olive Gena, Mwathani Kristo nĩ mũhonokia wakwa, ngũmũtongoragia ndĩ mũhonoku. Nĩ ngwenda kwĩnyihia njũrie Reverend Gabo atuhe kĩrathimo. Asante sana mwalimu. Basi tusimame kwa baraka. Amani ya Mungu ipitayo fahamu zote iwalinde mioyo na nia zenu katika hali ya kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu.
na baraka yake Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu, ikae nanyi sasa na hata milele. Amen. Mwathani aroikane na inywe. Recessional hymn.